Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Mortuary gũkũ Nairobi, famĩrĩ ya Cheryl Athiambo yuma na ihinda iritũ makĩharĩrio kwamũkĩra riboti ya uthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ. Alice Osumba niwe ũkũrũgamĩrĩire famĩrĩ ĩno hĩndĩ ya uthuthuria ũyũ, kũrĩa riboti yonanirie atĩ Cheryl akuire kumana na nguraro ya rithathi ya mũtwe. It was a single gunshot wound. I know the doctor will give a report, the pathologist will give a report, but what I've seen, it was a single gunshot wound which entered on the left side of the face and exited on the right side of his head, the lower part. Cheryl wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ararĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa KMTC mwena wa Mathare, ĩndĩ araikaraga na aciari yake mwena wa Huruma, kũrĩa atũnganire na gĩkuũ gĩake tarĩki 7 mweri ũyũ, gũkĩrĩkana arathirwo hĩndĩ ya nditimũrano ya maabithaa a borithi na ekinaĩ itũra-inĩ rĩrĩ. I've seen the way she bled in the brains, and my heart has bled because her dreams have been shattered, just like the gunshot wound shattered her brains. Cheryl did not have to die at all, if at all. She did not have to die. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩrurumũrĩte marakara kuma kũrĩ aikari oro ũndũ ũmwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ arĩa makũmithĩtie ciĩko cia maabithaa a borithi kũhũthĩra ũũru matharaita mao ma wĩra. According to information out there, is that this officer is very well known and that this officer is notorious for shooting and killing. Force must be used very sparingly, and even when it must be used, you must explore other means of disabling any person who is a threat to another life. But in this case, there was no threat. Maihoretwo nĩ kĩeha na ihoru, famĩrĩ ya Cheryl rĩu yugĩte kĩrĩa ĩrabatara no kĩhoto. Saa mengi siwezi sema juu watu tumeona watu wengi. Yenye tumeomba tu ni justice ya Cheryl, haki yake. Juu Cheryl bado alikuwa mtoto mdogo sana. Bado alikuwa mtoto mchanga. Sasa ni haki yake tu ndio tunataka. And my wish and my demand is that Cheryl should get justice as fast as possible. And those who are in charge should be apprehended and dismissed for the officers and public works, all the services. Maya mokĩte rĩrĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ cithingĩrĩirie atĩ no mũhaka ũthuthuria baranginyo ũtabanio na abithaa ũrĩa watabanirie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We want this officer arrested immediately. We cannot remain silent. We can no longer remain quiet when Kenyans are losing their lives. The 1 or 2 people who spoil the name of the police force do not belong there. They belong in prison. They must be given the maximum sentence available under the law. We stand here to unequivocally state that justice must be seen to be done for Cheryl. And that is not debatable. That is not subject of any further conversation. That is what our position is today. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.